Itabanagia uici wa mahiũ iraturirwo ni kuona njira iria magerageria mahiũ thutha wa tharĩko ni yahingwo kũrũmĩrĩra gwakwo gwa kambĩ ĩno ya thigari cia mũhohio. Maugĩte njangiri ici ciratharĩkĩire kambĩ ĩno ĩrĩa ĩrarĩ na maabithaa 16 mateharĩirie na macũngĩrĩro maroraga abithaa ũmwe hau na angĩ ana maragurara ũru arĩa rĩu mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nanyuki no matirĩ hatĩka-inĩ. Vita ilitokana na bandits ambao tunaweza sema ni bandits ama ni wakora wenye walifamia kambi, hawataki maendeleo endelee katika hiyo Shulme Conservancy, na pia hiyo ndio route wezi wa kupanda wanapitianga ili waweze kuja kuiba mali ama kufuruga watu pale. So that's the main key mbona walitufamia pale hivi, ndio watoa security pale. Maabithaa arĩa twaranĩirie nao maugĩte irarĩ tharĩko ya hinahi kuona gũtirĩ ũndũ maroĩ rĩrĩa marahithũkĩirwo, na nĩkĩo gĩtũmi kĩa nguraro ici makiuga ĩno ndĩrarĩ tharĩko ya ũici wa mahiũ no nĩ ya kũmaguoyohia nĩguo mathame kambĩ-inĩ ĩno. Mimi ni NPR lakini tukapelekwa huko kama Shulme Rangers ambayo hiyo kambi imeanzia juzi tu. Sisi ndio wa kwanza kuingia hapo, na tulitoka patrol asubuhi kurudi sasa watu kumbe wameambusha hapo karibu. Walikuwa na tu monitor vile tunafanya tu hapo karibu. So wakati tulikuwa tu tushukue chai ya jioni, ndio wakakuja sasa wakaanza kutupiga marisasi, kutumiminia marisasi. Nĩmorĩtie thirikari kũingĩrĩra na kũmarĩhĩra kandi cia SHA kuona maragurarire marĩ wĩra-inĩ wa mũingĩ na matiĩ ũrĩa mekũrĩha marĩhi ma thibitarĩ. Tulikuwa wengi kwa sasa, tulikuwa 16 wenye walikuwa kambi. Sasa tukapata watano ndio tukapata jeraha, lakini mmoja ameaga dunia, amekufa. Sisi wanne sasa ndio tunabaki, lakini tuko sawa. Ni majeraha tu sababu tumevunjwa mguu na mkono, kama mtu mguu mkono. So yangu ilikuwa ni bleed sana sababu ya hii mashiba mkubwa, lakini nimejaribu tu kuokolewa na wale askari wa Ndondo. Mũingĩ kuma rũnyanjara-inĩ rũrũ rwa Coromaĩ nĩ ũrĩtie thirikari gwaka kambĩ ya maabithaa a kũhũrana na ũici wa mahiũ kana ya GSU arĩa marĩrutithanagia wĩra na NPR kuona matũraga maiyagwo mahiũ mao na makagererio harĩa tharĩko ĩno ĩrekĩkĩire. Hakuna response ya serikali na ni kitu ambayo inajulikana, ambayo tulianza kufahamishwa, ambayo ni jambo ambayo tuliibiwa mfuko, ni kitu ambayo sisi tunapigwa kila uchao, na tumeanza kusema sasa hizi serikali tunaomba usaidizi yote, hata ipikie president, tunataka usaidizi katika serikali. Sisi kama Laikipia North imekuwa kama kidonda sugu. Hii mambo ya insecurity imekuwa too much. Na sasa imefika mahali ambayo sisi kama Laikipia North tunasema enough is enough. Watu wako hospitalini kwa sasa. Watu 4 waliweza kulazwa pale, wanatibiwa pale hospitalini na ni majeruhi ambayo tunaona kama hata haitapona, na wakipona watakuwa maybe vilema. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Na tukithie na mbere itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, rĩu ceceni ya borithi ya Gakoe nĩ yakĩtwo werũ ĩgĩtanywo gũteithĩrĩria harĩ kũhukia ũici wa magetha mĩgũnda-inĩ ya arĩmi ũndũ ũmwe na waganu ũngĩ matũũra-inĩ. Ceceni ĩyo yakĩtwo werũ mĩeri mĩnini thutha wa igoti rĩa mbere gĩcigo-inĩ kĩu kwambia kũrutithio wĩra. Waganu matũũra-inĩ ma Gatũndũ ya Rũgongo ũkĩrĩkana gũkorwo thiĩte thĩ na gĩkĩro kĩnene. Mathiũ Ndung'u nĩwe tũhũngagĩra Kiambu mwena ũyũ. Ĩno nĩyo ceceni njerũ ya Gakoe thutha wa gwakwo werũ nĩ thirikari kũgerera kĩgĩna kĩa NGCDF ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũhukia waganu matũũra-inĩ mwena ũyũ hamwe na ũici wa irio mĩgũnda-inĩ. Ceceni ĩno yakĩtwo mĩeri mĩnini tu thutha wa igoti rĩa mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kwambia kũruta wĩra, aikari makiuga waganu matũũra-inĩ nĩ wambĩrĩirie kũhuka. Nacio maratua nyumba acio gutua nyumba tutigwe rĩu matigũcoka gũtua tondũ nĩ twagĩa na thigari nyingĩ na nĩ twakena mũno mwĩciriwa nĩ tondũ wa gũtũthondekera kũndũ gũkũ kũnenehe makĩria. Anake nĩ makoretwo makinyamaria andũ a itũra no rĩu nĩ gũkĩagĩra
maendeleo. Tumechengewa police station, tunataka uhalifu ipotee, alafu tuone mazuri. Vijana yetu Gen Z, muache kung'ang'ana ama kusikia kitu, muache kutuletea kurafu mingi. Mubuge wa gicigo iki Elijah Njoroge Kururia augite ceceni ingi niguo kwa matura-ini mangi na ikorwo na ngari cia mĩriũngo niguo kugacĩrithia ũgitĩri matura-ini mothe. Turenda ũgitĩri wa Gakoe na area ya Gakoe location ukorwo wi sawa, na thigari citũ nĩ ukorwo ciruta wĩra handũ hega, na ona wanyitwo kanyitirwo handũ hega titolera ri mbere, na no tugwaka icu ingĩ tigarĩte. Nĩ tugwaka Gatukuyu kũrĩa Mang'u Ward, na nĩ tugwaka kũrĩa Kamunyaka, nĩ tugwaka ĩngĩ kũrĩa Matara, na tuthondeke icio ciothe na tu make sure ciĩna ngari nĩgetha andũ aitũ matige kũgiĩka magĩteithio. Kururia na Mũrunawe wa Kabete Gĩthua wa macukuru nĩ mateteire thirikari na kuga ndĩrĩ na mũbango wa kũnina gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, kũrĩa morotete na gũkĩrĩra mũng'ethanĩro nĩ gwĩkĩra aciari haho thutha wa mĩario ya minista wa kĩgĩna John Mbadi. It is true nĩ atĩ thirikari itũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana mbeca. Ũngĩrora ũrĩa yanjirie kuma tene, yanjirie gũkĩamba kũheanwo mirioni ũkĩheanwo 10,000 per student, gũgĩũka 12,000, gũgĩũka 16,000, na nĩ njũĩ thirikari ĩgũthiĩ nginya ĩrĩa yeranĩire cia 22,000, no ĩgwĩka atĩa? No ĩgũkinyanĩria. Koguo aciari mũtikagĩe na nganja. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ matige gũthũkĩria thirikari rĩtwa. Mũndũ wĩ thirikari-inĩ ũnogetio nĩyo oime handũ ha kwambia gũthũkĩria arĩa angĩ me thĩinĩ wa thirikari. Minista ũcio araugĩte atĩ gũtirĩ na mbia cia gĩthomo gĩa bure. Nĩagĩrĩirwo nĩ kugaga maũndũ marĩa marario thĩinĩ wa cabinet, no ti mũgathiĩ mũcemanio wa cabinet mũgabanga maũndũ, mũgacoka kana gũkũnja ũgatwĩra maũndũ maku we mwenyewe. Mũndũ ta Raila Odinga na arũmĩrĩri ake, handũ wa mũtinde mũkĩhenia William Ruto atĩ mũraruta wĩra mwĩ hamwe, mũkamwĩraga mwĩ hamwe, no ũtukũ mũrathiĩ kwĩra raia maũndũ mangĩ. Umai thirikari-inĩ o rĩmwe Ruto ebange na andũ angĩ, tondũ rĩu mũrabanga maũndũ ofici-inĩ na mũka kũrĩ andũ timo maũndũ marĩa mũrauga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbugua. Kuma kaunti ya Kiambu tuthie kaunti ya Kirinyaga kuria mihango ya waki wa barabara ya Kagumo guthie gatwe kaunti-ini ya Kirinyaga na iria yatiganirio ni thirikari riu ni cokereirie undu uria urehete mwihoko wa kugia na rami mwena uyu kuri aikari. Kuringana na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari, mihango ino irarugamite kumana na wagi wa mbeca, no riu barabara ino igukorwo igitwarithio na mbere nginya irikirire na kuhingura matura ma Gathuthuma, Mununga na Kiamaina. Barabara yetu ya leo. Mwaka muhituku mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩrugũria waki wa barabara ya Kagumo guthie Kiamaina nginya Gatwe, no barabara ĩno ndĩigana gwakwo, ũndũ ũrĩa watumũrire marakara kũrĩ aikari. Mheshimiwa Rais, tafadhali. No rĩu mũingĩ wa matũra maya no ũhũmũke thutha wa gũcokeria kwa mĩhang'o ĩno. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gitari akiuga barabara ĩno ĩrakwamĩte kuma na wagi wa mbeca, no rĩu waki ũyũ gũtwarithio na mbere nginya barabara ĩno ĩrĩkĩrĩre. Mũcaina nĩ ararĩthirwo mbeca ciake, koguo nĩ egũcoka part of mbeca ciake, koguo nĩ egũcoka bara ĩno, na nĩ njũĩ kwĩna andũ mena nganja, kwĩna andũ marauga kana nĩ kũmoka gwĩkithio PE. Ndakwĩra gũtirĩ PE tũrekithio, na tũraugire tũkwambĩrĩria ava Kagumo ava junction twambatĩte, na tikuga mwena ũrĩa wa Mũtira atĩ nĩ ũgũtigwo. Mwena ũcio wa Mũtira section tũraugire twambe tũtigwo, na ndĩna gĩtũmi kĩiganu kĩrĩa ndĩtangĩmwĩra kamera-inĩ, no nĩngũmwĩra twathiĩ na bare. Gitari augĩte wona barabara ĩno yarĩkĩrĩra nĩ kũhingũra matũra ma Mununga, Kiamaina, Gathuthuma na Gatwe harĩ mĩhang'o ya ũkui. Reke twambe tũrute wĩra barabara ĩno nĩ ũndũ wana gũkũ gũkoretwo kwĩna maũndũ ma mbura. Mũcaina nĩ aratwĩrire atĩ mekwamba mathondeka ũguo mambe mekĩre caravat na mambĩrie kũthondeka base, but immediately mbura yagwagwa rami yambĩrĩrie gwĩkĩrwo. Twĩna ma project ĩno ya Round Chito, na project ĩno nĩ njũĩ nĩ mũigua mũno ũthecaga kũgũrũ, nĩ kũrĩka o ta ũrĩa twarĩkanĩire. Mũingĩ ũgĩkenerera gũcokeria kwa mĩhang'o ĩno, maugĩte nĩ marakuĩte ngoro o nginya kũrutania kĩbaũ kĩa mũtongoria wa bũrũri gĩa kũrugũria barabara ĩno kuma na ũrĩa maratangĩkaga mĩhang'o-inĩ ya ũkui, no rĩu maũndũ nĩ megũcenjia. Barabara ĩno twanerirwo maita maingĩ, no rĩu nĩ tuona ndariri atĩ nĩ yaringa rũĩ. Kuma barabara nĩ yaringa rũĩ, na ĩringĩte rũĩ barabara nĩ thiu Gathuthuma, nĩ ĩkũthiĩ Mununga,
na tuona wĩtĩkio atĩ nĩ kũthiĩ nginya kĩanjagi. Ihinda-inĩ rĩu Gĩtarĩ nĩokĩire arĩa makoretwo makĩhũra ũteti na barabara ĩno, akiuga nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na kũhingia marĩa meranĩire. Andũ aitũ, thaa ici ti thaa cia ũteti, thaa ici nĩ cia kũmũrutĩra wĩra. Kana mũkĩende twoverere ing'ero atĩ ngari-inĩ twambĩrĩrie gwĩka siasa. Thaa ici ona gũtinda mũkiuga karũgama gĩtĩ kĩrĩkũ ka kĩrĩkũ, nĩnjũĩ nĩ mũnyendagĩra maũndũ mega, no thaa ici twambe tũrute wĩra. Twaruta wĩra rĩ, mũgatũtuĩra mĩtĩ na wĩra ũrĩa mũndũ arute. Mũndũ ndang'ang'anaga nĩ ithe muoyo, etagĩra ũngĩenda kũgaya thoguo eterera, tiga ibenya nĩgetha ibinda rĩakinya na ũgatigĩrwo kĩndũ kĩega. Ndagĩka ĩno nĩ ya kũruta wĩra ti ya siasa. Reke itwetere tũrutĩrwo wĩra na ndĩna wĩtĩkio wĩra ũcio nĩ ũkũrutĩka. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Kũu nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga, nakuo kaunti ya Nyĩrĩ, athuri a kĩama kuma mwena wa Karatina nĩ matanyĩte gũgatabania mũcemanio mweri ũkĩte, itanya inene harĩ kwarĩrĩria mĩtaratara ya kwarahũra mũtũrĩre wa mwana wa kahĩĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa mwaki wa Njũĩ Igĩrĩ, Macharia wa Kamau augĩte gĩthomo gĩkĩ gĩtanyĩte gũtara mwana wa kahĩĩ maũndũ-inĩ megiĩ mĩikarĩre na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marakuruhania mbeũ njĩthĩ. Ũkĩhana ũguo nĩ mahoete ona watumia magĩe na mũbango ta ũyũ wa gũcokanĩrĩria mwana wa kairĩtu na nĩgetha onake ndakae gũtigwo na thutha harĩ ũheani wa kĩrĩra. Na aciari ao nĩgetha ũhotani wa mũthenya ũcio nĩ indo cia andũ matirakĩona wega mũno. Ndiokĩte hina na tukera athuri o harĩa marĩ makorwo makĩoya mweke wa gũkorwo magĩikarania na mwana wa kahĩĩ kuma karĩ o kanini. Nĩkambia kuonio makenya ma maithe mao ũrĩa maithe maitũ mekaga tene. Nĩkĩ gĩatũmaga tene tũtiiguaga atĩ andũ nĩ mareita, tene tũtiiguaga andũ nĩ maranyua bangi kamathũkia, tene tũtiiguaga atĩ andũ nĩ maranyua ndawa cia kũrebia. Koguo nĩ kwagĩire na kaũndũ kau kanini ga gũkorwo atĩ aciari nĩ merigirwo, makĩrigwo magĩikara na ciana magĩcirekereria gwa kahinda kararĩ ho. No tondũ nake Ngai nĩ atũhete mweke ũyũ tũtungatĩre ciana icio, nĩkĩo twĩna wĩtĩkio mũnene atĩ ũguo Ngai endete tũkorwo tũgĩikarania nao tũmatungatĩre ona akorwo nĩ magĩtiganĩirio gwa kahinda karĩa kararĩ ho. Nĩ tũkũhota gũkorwo atĩ o mũthenya tũgĩcokia mũkaro, tũgĩcokia rũĩ mũkaro, tũgakiugaga atĩ yambagia ĩrĩ nini ĩgathiĩ kũrĩte na ĩgagĩkũra ĩgagĩtuĩka mũndũ mũgima ta ũrĩa kũringana nawe ũgũkĩona maũndũ maikarĩte thĩinĩ. Na nĩ kĩũndũ kĩrĩ kuo na nĩ kĩhahũrĩte nginya rũrĩrĩ, tondũ ciĩko iria irĩkũ cia kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita mũno mũno iraumana na mwana wa kahĩĩ, the boy child. Na tũtingĩja kũhũthia gũtiganĩrio kwa mwana wa kahĩĩ mĩaka ĩrarĩ ho, gũgakorwo program iria irĩ kuo ira empower o mwana wa kairĩtu. Mwana wa kahĩĩ agatigwo such that rĩrĩa agakinya kũrekio nĩ aciari ake erũgamie, maũndũ kana thĩ ĩgakorwo nĩ yamũkĩrĩra, nĩ yamũnyihĩra, akaga ũndũ ũngĩ angĩka, akona ĩyo nĩyo solution ya kwaga gũkorwo arĩ thĩ ĩno, tondũ nĩ agĩte kũheo mwĩhoko nĩ aciari, nĩ agire kũheo mwĩhoko nĩ athuri, nĩ agire kũheo mwĩhoko nĩ community. And that is why twĩtĩte ciana ici nĩgetha tũciĩre nĩ inyuĩ future leaders, tũciĩre anake inyuĩ nĩo mũreruta muoyo mũno, tũmere njohi ĩra affect anake, tũmere mwathi maandamano anake nĩo marakorwo makĩumia mũno, na tũmere maũndũ macio na tũmere mwana wa kahĩĩ nĩ hande na nĩ atĩki possession yake ĩrĩa yatĩkĩtwo nĩ mũthuri Mũgĩkũyũ Ngamini. Atũrĩ o kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Mũtitũ wadi-inĩ ya Karatina gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya mathiko ma Victor Mwangi wa Gĩci wa ũkũrũ wa mĩaka 8 na Scholastica Nyambura wa Gĩci wa ũkũrũ wa mĩaka 3 arĩa matũngania na mũtino wa mwaki na makĩhĩra nyũmba-inĩ yao ciumia 2 hĩtũku. Maithori na kĩeha nĩcio iraihũire ira itũra-inĩ rĩa Mũtitũ gĩcigo mbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũthika ciana 2 iria ciĩrĩga kũhĩra nyũmba ciumia 2 hĩtũku. Mwaria thutha wa mwaria magĩtarĩria itĩo iria irarĩ na ciana ici Victor Mwangi wa Gĩci wa ũkũrũ wa mĩaka 8 na Scholastica Nyambura wa Gĩci wa ũkũrũ wa mĩaka 3. Coketie ngatho matũnyitĩrĩirwo nĩ andũ a wendi mwega, andũ aingĩ arĩa matũnyitĩrĩire bũrũri-inĩ kũgwata
kunyita 20k ona nĩ nyitĩrĩire mũno tondũ nĩ rutagĩra kambuni ya 20k njoketie ngatho mũno na mbunge itũ na arĩa mũndũ ũrutĩte kĩndũ gĩake tũcoketie ngatho mũno. Aikari na atongoria itũũra-inĩ rĩrĩ makĩranĩra gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno thutha wa mũtino ũyũ. Ithuĩ rĩrĩa twaiguire ũhoro ũyũ wa happen 2 weeks ago nĩ twokire na andũ tũgĩikara na andũ a itũũra na bamĩrĩ na magĩtũria tũngĩhota tũmakĩre nyũmba matathikanĩte nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩmakenia mũno, na ithuĩ tũrĩ andũ a wendi mwega tũkĩona angĩkorwo kaũndũ kau no itemi rĩrĩa tũngĩka tũmehererie mũrigo na kĩeha kĩrĩa menakĩo, tũkĩona nĩ kwagĩrĩire tũmakĩre na nĩ tũrarĩkirie kũmakĩra mũciĩ wĩ haha mwega, nyũmba ya mahiga ĩrĩa ĩrarĩ ya mbaũ rĩu tũramakĩire ya ihiga. Ciana ici ciatigĩtwo nĩ nyina nyũmba athiĩte gũcerera mũndũ wa bamĩrĩ itũũra-inĩ rĩngĩ. No twende kũria thirikari citũ cia matũũra ona thirikari ĩrĩa nene ĩkĩrĩre investment cia kũigana maũndũ megiĩ gũka kũrigĩrĩria kana kũhoria mĩtino ĩrĩa yoneka hasa matũũra-inĩ maya ma gũkũ matũũra-inĩ. Ibotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho Mũmbi wa Chege. Rendekithia rĩa kũnina kĩgĩna kĩa NG-CDF na ũheani wa basarĩ ciothe nĩguo itwarwo ministry-inĩ ya gĩthomo nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ anyiti itemi sector-inĩ ya gĩthomo. Ũhoro ũyũ ũkinyanĩirio nĩ gĩkundi kĩa Mugambi Ndirango Foundation marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Thika Road Roysambu kũrĩa makoretwo magĩthondeka irathi thutha wa thukuru ũyũ ũkorwo ũtiganĩirio. Arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ matongoretio nĩ Mugambi Ndirango maugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkũhotithia arutwo kwamũkagĩra mathomo hatarĩ ona ndururu na ningĩ kũhotithia ciana nyingĩ kwĩgwatĩra mathomo. Thika Road Primary kuheana school uniforms gwĩ ciana iria less privileged na tũgũkĩte kũrehera arimũ dust coat nĩgetha makorwo magĩthomithia matige kũgĩacoka mũno matige kũhakwo gĩko mũno nĩgetha mathomithie marĩ atheru na maiganaine wega nĩgetha ona ciana cigakorwo cikiona umithio wa arimũ nĩgetha makorwo makĩmona wega. Nĩ tũgũkĩte launch nĩ tũgũkĩte kũmathondekera ceilings cia irathi cia gũkũ Thika Road Primary irathũkĩte mũno iragwagĩra nginya ciana magĩthoma. Nĩ twamekĩrĩire ceilings irathi 8 nĩcio tũgũkĩte launch nĩgetha tũmatigĩre nĩgetha menderee gũthoma. Cukuru citũ cia thirikari nĩ ciatiganĩirio mũno ona ici cia gũkũ Nairobi ona nĩ njũru gũkĩra ikoragwo gĩcagi-inĩ. Floor cia gũkũ nĩ thũku mũno na tũgũthiĩ gwetha arata na andũ a wendi mwega tũke tũthondeke tũgeithie gũteithia floors cigana ona cia irathi ici ci gũkũ twambĩrĩrie onako thabarĩ yambagia na ikinya rĩmwe twambĩrĩrie floor cia kĩrathi kĩmwe irathi igĩrĩ nginya harĩa tũkũhotithio. Ukiangalia shule ni shule mzee na ni shule inahitaji marekebisho mara kwa mara. Maji yetu si maji ambayo tunatarajia sana. Kuna wakati hatuna maji. Ukiingia darasani pale, wazazi wamejaribu sana kusaidia mambo ya mahali watoto wataketi, lakini utapata hatuna dawati mzuri kulingana na kiwango cha shule pia. Tungefurahia sana tukiwa na dawati nzuri. Ninashukuru sana juu watoto wangu wawili waliweza kupatiwa uniform juu mimi ni ule mzazi mwenye niko chini sana. Nilikuwa na challenges, so watoto wangu walikuwa tuna uniform moja. So waliweza kubarikiwa na uniform, nikashukuru sana. Juu niko na shida nilikuwa nimelazwa, so sikumake, lakini watoto wakakuja kwa nyumba kaniambia mama tumepatiwa uniform. So nashukuru sana Foundation ya Ndirango, the way wana perform kwa shule, nashukuru sana. When you look around Thika Road Primary School has been left behind because in terms of development it is actually nil. So we are grateful for the organization to come in and try to assist because you realize this school contains students and pupils that some of them are coming from less privileged family. So the organization has come in to help the people who are less privileged.
Tugithie na mbere wagi wa mawira guku bũrũri-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmaga Akenya aingĩ mekore mũtego-inĩ wa kwendio ta ngombo mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ mũingĩ ũthingatĩtwo gũkoragwo ũrĩ cemba makĩria harĩ gwĩkĩra irore ngirimiti cia ũiguithanio rĩrĩa marathiĩ gwetha mĩaramano mabũrũri-inĩ ma nja. Kuona aingĩ nĩ meyendagia marĩ ngombo matekũmenya. Wanjeri wa Kariuki nĩyo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Wendia wa andũ ta ngombo mabũrũri-inĩ ma nanja ti ũndũ mũgeni gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa Akenya aingĩ mekoraga mũtego-inĩ ũyũ thutha wao gũkũngĩrio wara atĩ nĩ megũteithio na mawĩra mega nja wa bũrũri. Mere Muroki ni ũmwe wa Akenya arĩa mekorete mũtego-inĩ ũyũ mabũrũri-inĩ ma Afrika ya mũhuro na Jordan kwa ihinda rĩa mĩaka 20 agĩtarĩria ũrĩa mũtũrĩre wake wanangĩkire. Ndathiĩte wĩra, njũĩ nĩ wĩra ndĩrathiĩ kũruta, no rĩrĩa ndathire na nja ndathire ngĩhingĩrwo nyũmba ĩmwe mĩaka 5, ngĩikara nyũmba ĩyo mĩaka 5, ti thikũ 5 nĩ mĩaka 5. Ndathire na mbere na ndahũragwo na kũrutithio wĩra mũingĩ mũno, na kwanza ndakomaga nyũmba na ngui rumu ĩmwe. Mere nĩ orĩtie Akenya kũrora na gũthũrima wega kambuni iria cikuruhanagia na gwethera andũ mawĩra nja wa bũrũri na magekagĩrĩra na kingi gũthoma wega ngirimiti iria marekeranĩra na kambuni icio. Magĩcoka magĩtĩkĩria hote kũrutaga ngui nja ngacitwara Kĩoro. O mũthenya thikũ 9 nĩ ndatwaraga ngui na nja. Rĩrĩa ndacitwaraga na nja nĩ ndathire ngĩcemania na mũndũ, na mũndũ ũcio tũkaragia nakĩo hingo ciothe tondũ ngui ici ndĩnacio ndĩracitwara na nja na nĩ nene. Ndathire ngĩaragia na mũndũ ũcio nĩwe wandeithirie, akĩnjĩra thiĩ ũhingũre kĩhingo ũrekererie ngui na ũke ũnyume thutha tũthiĩ. Noguo nĩguo ndekire. Mwena-inĩ wake Emma Wangui ũrĩa wĩikarĩte nja wa bũrũri kwa ihinda rĩa mĩaka 5 nĩ orĩtie Akenya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamenya wĩra ũrĩa marathiĩ na mbere kũruta, na oho akorota thirikari nĩ gũtirika arĩa marahoya ũteithio marĩ ũkombo-inĩ. Na ũgacoka ũkoragia atĩrĩrĩ, kana kũu ũrathiĩ-rĩ kwĩna andũ angĩ mangĩkorwo manyitanĩte na wabici ĩyo kũrĩa ũngĩũrĩra wona thĩna kũrĩa, tondũ mwĩkanagĩra agreement na mũndũ ũrĩa wĩ Kenya na ũkatuĩka nĩ wa sign contract, no contract ĩyo ũgacoka gũkora wathiĩ kũrĩa-rĩ wĩra ũrĩa werũ ũgũthiĩ kũruta wĩ gũkũ Kenya tiguo ũgũthiĩ kũruta kũrĩa. Ta rĩu niĩ ndathire, mũciĩ ũrĩa ndathire wa mbere ndathire ngĩkora mũtumia augĩte ena ciana 2 no arĩ na mwana wa 3, na mwana ũcio tondũ arĩ kĩonje nĩkĩo gĩatũmaga ahithe. Winnie Mutevi mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa HEART na rũrĩa rũteithagĩrĩria andũ kwĩruta kuma mĩnyororo-inĩ ya ũkombo augĩte rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũtheremete nginya nenda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gũkorwo kwĩ ũritũ kũhonokia andũ kona gũtirĩ na ndũmĩrĩri cia kũigana. We have more people being trafficked through digital platforms. So looking into the cases where people are being trafficked for scamming individuals. We have millions who are being reported on a day-to-day who are actually reaching out for help, and those who are losing money to these scammers. So I'd be able to say I think the most critical thing that needs to be addressed is looking into how informed is the citizenship of this country, and not just Kenya, really looking into the region, because we are having victims being trafficked from Kenya, Uganda, Ethiopia, Burundi, Tanzania to Rwanda, being taken to Asian countries. Geri Fotera, Shesheni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, yetagwo Wanjeri wa Kariuki. Na riboti hiyo ya Wanjeri wa Kariuki nĩ tũkwamba gwĩkĩria nayo, no ndũkae gũcenjia mũtambo nĩ amu ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Ũrerorera Kameme TV. Jumamosi mweri 9 August. Kameme kayo kamwigana Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita 2 umete Juja Town nyimbo cito irio cito wago wito mathaga maitu Samido akuihurire Mataha ma Jahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha ma Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha ma Miji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano